Mĩaraho ya Jumatatu, athuri na atumia marĩ wĩra-inĩ wa kweheria barabara-inĩ ngari iria cikoragwo na inegene kũhĩtũkĩra rwĩmbo na mĩtũrirũ. Ona arĩa megũcorete ngari ciao ũndũ cikũhithaga marĩtwa ma sacco iria makoragwo, matiuma na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga kũrũmĩrĩra watho na kũhũthĩra njĩra o ciothe gũtheria mĩcoro ĩyo na mĩandĩko. Gũtigethũkire nĩtwakĩrute tinti ici one rĩu tondũ mũrahetwo mawatho maya hau kabere-rĩ nĩkĩ kĩratũmire wage gũkorwo ũkĩmathingata? Tũtiroĩ ũhoro wa kũruta nyamũ ici na nĩkĩo nginya kũnyitwo gwitũ nĩtwamaka mũno one tondũ ĩno nĩ ya kũgirĩrĩria gũcirwo nĩ riũa tau teno nĩwona tau ĩno hatarĩ-rĩ ndũgona ndereba ndangĩona one no mawatho nĩ ũramanyita mbaru kana mawatho rĩmwe mararehe kacere no ningĩ tũgũgĩka atĩa na thirikari nĩ yakiuga. Kũringana na arũgamĩrĩri a NTSA, mũngũrũri ũcio rũmĩrĩire mateta kuma kũrĩ andũ ngũrani igũrũ rĩa inegene rĩrĩa rĩrehagwo nĩ ngari ici. Na nĩtuonete complaints ici kuma kũrĩ aciari, kuma atũmĩri a barabara, aruti ino nĩmũgũthondeka nĩtũgũthondeka amwe magathondeka na gũtikĩagaga regi tũtiagĩũka nĩ ũndũ wa regi acio. Ngari ici cia ũkui wa mũingĩ rĩmwe cikuaga nginya ciana na maũndũ marĩa cikoragwo ciandĩkĩtwo nĩ mamwe ma gĩtũmi gĩa virgizeni ĩno. Okorwo nĩ matirisha mothe ma ngari makorwo me clear nĩguo na mũndũ ena nja nĩekuona thĩinĩ na ũrĩa wĩ thĩinĩ nĩekuona na nja. Wa kerĩ tũkĩiguithania maũndũ marĩa mekwandĩkwo kũu matigakorwo mena message kana ndũmĩrĩri ĩngĩkorwo nĩ njũru nĩ offensive. Na offensive nĩ kuga atĩ nĩ kũrĩ messages kwa mũhano cingĩkorwo nĩ cia radicalization, ciena maũndũ ma sexual messages, mangĩ nĩ ma gun culture kana violence na maũndũ ta mau ũguo. Rĩu kũhĩtũkĩra mau mothe tũkĩrwo no mũhaka tũke na regulation na tũkĩmĩsign 2014. Athii nĩ manyitĩte mbaru mũngũrũri ũcio na morio thiĩ na mbere na gũtheremia icigo-inĩ iria ingĩ cia bũrũri. Na process ĩno nĩ njega, tũtingiuga nĩ njũru tondũ nona rĩu tũrĩ safari tũkwendaga gũthiaga ngari-inĩ citarĩ na inegene, ũndũ ũrona ona wega na ũrĩa kũrathiĩ na arĩa menja nĩ marakuona. Nĩ twakenio nĩ process ĩno, no harĩa rĩu tũrakĩona hena harareheka changamoto hanini nĩ kũhithũkĩrwo tũteharĩirie. Rĩu nona nĩ twagĩkwama haha kidogo na tũtiũĩ tũkuma thaa cigana. Mũkana wa virgizeni ĩno ũrarutĩtwo thikũ ithatũ thiru na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo gũkuĩte mbũri ta thaa. Atwarithia ngari matiuma na matua maingĩ o tiga gwathĩka na kũrĩha faini. Mawatho maya merũ ma barabara magathĩkĩtwo kũnina inegene na kũhotithia matereba na athii kuona wega tondũ mĩcoro mĩingĩ ĩtũmaga ngari citikoneke wega. Watinda ũrĩ mũthenya mũhoreru gũkũ Nairobi kũrĩ arĩa mahũthagĩra ngari cia mũingĩ thutha wa mũngũrũrio wa kũhamũrithia ngari iria cikoragwo cikĩrehe inegene barabara-inĩ gũtwarithio na mbere nĩ maobithaa a NTSA na maobithaa a borithi. Ũguo nĩ kuga atĩ angĩkorwo mũtaratara ũyũ nĩ ũgũtwarithio na mbere, thabarĩ citũ cirĩkoragwo cirĩ horeru citarĩ na inegene. Na rĩngĩ tokorwo mawatho maya merũ nĩ megũcokia thĩ mĩtino ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.